Kũingĩra kwa arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lions kũrĩa macindano ma nyĩmbo magũtabanagĩrio nĩkuo kũrirũkirie mwĩhoko wa Akenya wa kuona ithako rĩa Echoes of War rĩrĩa maretereire na hĩkĩ kĩnene. Airĩtu aya makĩamũkĩrwo ta athamaki, ngemi na ndũhiũ igĩthamaka guothe. No ndagĩka nini thutha ũcio arutwo aya matigana gũthaka ithako rĩao rĩa ngerekano kuona mahoreirio ikero cia kwaria oro hamwe na spika cia kũnyagia mũgambo, na igũrũ wa ũguo horo ĩrĩa magũthakagĩra yuma ona andũ anini mũgarũ na ũndũire wa macindano maya, na haha mainamĩte ngoro ciao mainire tu o rwĩmbo rwa bũrũri na gũcoka mbathi-inĩ yao gũkũ makĩrĩra maithori maruo. Tulitoka home, tumekuja shule, we have not rehearsed, we don't have our directors, we don't even have props. Wanasema tuende stage to perform. What are we performing? How do we perform without an audience? How do we perform? We have not rehearsed. We are, jana tulifukuzwa rehearsal usiku. Walikuwa wanatupatupatia gas huko nje. Our director, he could not access us. Gĩko gĩkĩ kĩrarakire arutwo na arĩa othe magũkĩte gũcanjamũrwo macindano-inĩ maya, namba nene ĩkiumũrũrũka na mathũgũta gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũnyũrũria thirikari. Na kuona o kũgirio gũthaka ithako rĩrĩ ti ta kuma kũiganu, maabithaa a borithi na arĩa mahũthĩkĩte ta momori a iroto cia ciana ici macokire mamahũra na ndogo ya gũita maithori nĩguo kũmagayũkania matekũmakio nĩ atĩ namba nene yuma ciana cia thukuru. We are students. We have decided to air out our problems without violence. Wanatutupia tear gas like adults. Let's they don't want to explain to us like adults. We have a right like other students to train and perform because we carry a message like each and every other play, and it is our right. Mwandĩki wa ithako rĩrĩ ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Marara na ũrĩa karamu gake konekete kũguraria thirikari araikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa wa kana, ona gũtuĩka acokire arekererio gũtarĩ mahĩtia o mothe athitangĩirwo. To take this opportunity to celebrate the heroines of Butere Girls today. It will be inscribed in history that you are there when the history of this country was being written. Arutwo magũkĩte meharĩrie gũthaka gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri thutha wao kũrũga ngerwa ciothe cia macindano maya maconorithĩtio na kũhũndũrwo nĩ icoka nditũ cia thirikari. Thirikari ĩrĩa ĩrauga ĩrarũmbũiya maũndũ ma andũ ethĩ ta iria rĩ riko, na igũrũ wa mothe ĩkeranĩra kũgacĩrithia ũtungi wa nenda na iheo cia andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyetagwo Gĩtonga wa Wambui.